Ni UK ama ni UK? Yes, ako wapi? Atusalimie. Elizabeth. Ako wapi? Mayor Elizabeth from UK. Oh, yes. Tumpigie makofi akuje tusalimie. Omuthi tũrainũka tene, ĩra ũcio ũngĩ nĩ tene. Amen. Ĩra ũcio ũngĩ harĩria ngoro yaku rĩu kũigua kiugo kĩa mũico kĩa mwaka ũyũ. Amen. Andũ a UK matikoragwo na ihenya, mathiaga o kahora ũke gwa UK, na no nginya tũkamatambũra tondũ no menya Reverend nĩ arathiĩ kũu Bishop. Na maraigĩa no nginya magatũtwara Fly Emirates, no nginya tũkaingĩra kũrũria mheshimiwa nĩ araingĩrĩte Chelsea Old Trafford, na ithuĩ tũkũingĩra Fly Emirates Stadium twĩna Bishop. Karibu sana. Asante, Pastor Ben and your family. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kana mũreciria andũ a UK maingĩra siasa matihonokaga? Njĩtagwo Elizabeth Wanjirũ, andũ aingĩ maigua Elizabeth Kang'ethe, rĩtwa rĩu nĩ rĩaremire kwehera, no njĩtagwo Elizabeth wa Bishop BK. Kristo nĩ ahonoketie, nĩ anjĩkĩte wega mahinda-inĩ maya, na ngoragwo London. Andũ aingĩ nĩ maiguaga ngĩrwo Mayor Elizabeth Kang'ethe, na nĩ njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa our very good friend, ona ingĩmwĩta Kĩengei ndihĩtĩtie, no nĩ Reverend witũ, na ngoragwo ndĩ online member number 1178. Koguo maũndũ marĩa mothe mekĩkaga nĩ njĩkaga, onakorwo nĩ tũrahunjia kũrĩa tũrĩ, tũkoragwo London twĩna mũthuri wakwa, tũhunjagia na kanitha wĩtagwo Powerhouse, na no tũrĩ na Powerhouse churches gũkũ. Kĩroko gĩkĩ ndaheo rũtha tondũ nĩ ndĩraiguaga ndĩna wendo mũno njũke thome, na tondũ gũtiuma na kanitha gwitũ nĩgetha tũthiĩ hwaĩ-inĩ rĩ, ndagĩtĩkĩrio, na nĩ ngwĩrĩte Reverend Ben nĩ ngũka, na ndigũkĩte ndĩ nyiki. Mũngĩhe one second only, arĩa twoka nao, my sisters, ndĩna the Kang'ethe family, tũkoragwo nao rũraya, mangĩũka na matũkerwo nĩ tũthiaga kahora na my daughter, na nĩ tũkoragwo tũkĩbuata rũcinĩ. Ta rĩu rũcinĩ tuokĩra twĩ London tũkĩharĩria, niĩ mũngĩrora andũ arĩa makoragwo na Facebook, ngoragwo ndĩho ngĩceka Elizabeth Kang'ethe, thomaga na inyuĩ. Ĩkĩhũra thaa 7 tũkaingĩra gwitũ tondũ tũthomaga thaa 8. Na nĩ njũĩ ona mũthuri wakwa Bishop nĩ arerire Reverend Benton, tũrarĩ nake handũ, aramwĩra mũtumia wakwa rũcinĩ angĩaga gũthoma JCM ndiũ ũrĩa kũngĩikarĩka. Koguo nĩ hetwo rũtha, ndithomaga kũu itarĩ na rũtha. Na ona aya mokĩte haha nĩ my sisters, the Kang'ethes. Na mũndũ ndagĩka ĩmwe mũngĩnjĩtĩkĩria, Bishop, mũndũ aige no aige member namba yake. Praise the Lord. Mũrĩaga inyuothe, tũthomaga na inyuĩ every Sunday. No kwĩ hĩndĩ mathaa mathiaga makahĩngĩcana. Mũkanjia mbere tondũ tũthiaga kanitha ingĩ rĩ, rĩu tũkaga kũnyitanĩra kanitha ĩ yothe. Twendete Reverend Ben, Mwathani akũrathime. Nĩ ũhutĩtie ngoro nyingĩ nginya na kũu nja. Andũ arĩa matoĩ atĩ Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ onete through we. You have done well. Ngai akũrathime, thiĩ na mbere na gwĩka ũguo ũreka. Ona kwĩrwo ũrĩa gũkwĩrwo, ithuĩ tũĩ atĩ biũ Ngai nĩ akũrathimĩte, especially young people. Tondũ thiĩ tũkĩrorera kũrĩa London, tuonaga most people are young people. Ona ongorwo kwĩna andũ akũrũ, nĩ wahotire kũnyita andũ young ũkĩmarehe kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Ndĩ member number 1168, marĩtwa nĩ Ruth Njoku wa Kang'ethe, no nĩ my sister na niĩ ndĩmũkuĩte. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Mwena ũyũ ndĩ member 1157 na njĩtagwo Mũthoni wa Kang'ethe, na Mwathani nĩ ndĩmwendete, Mwathani nĩ ũrĩa anjĩkĩte. Amen. Mwathani agocwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Margaret Nyokabi wa Kariũki, na nĩ nyenda Mwathani. Ndĩ member namba ya mami. No tũtigathiĩ igũrũ hamwe. Ngai amwĩke wega. Na timu ĩno rĩ, tũrokĩte thigũkũ na nĩ tũrokĩte nginya birthday ya baba ya mĩaka 90, na twĩna haro nene mũno na bishop wanyu tondũ oigĩte no nginya gĩoke, na nĩ njũĩ no egũka itanacoka. Nĩ njũĩ he maũndũ mathire na mbere na Tondũ nĩ tũgerete kũndũ kũingĩ na ndamwĩra twĩna kanitha ingĩ na andũ angĩ tũsapotaga, no tondũ twĩ memba a JCM, o ũguo tũrĩ ikũmbĩ nĩ twekĩra bill 20 cia mũtu, na mbeca icio nĩ ikũneanwo. Kau no kaũndũ kanini nĩ njũĩ nĩ twĩkaga. Ngai nĩ egũtũhe hinya na nĩ tũmwendete. Kũrĩa rũraya ngoragwo ndĩ mũthure kũrũria. Ah, na ndithiaga kũhoya kanitha-inĩ, tũhoyaga andũ mĩciĩ kwao. Ona rĩu nĩ hĩndĩ ndĩ the fourth term elected, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho, na nĩ ũndũ wa Ngai gũtirĩ kwagĩa mĩo ũngĩ, no nĩ ndĩrakĩhoya kũgĩa ũngĩ. Na at the moment ndĩ cabinet member wa education, koguo gĩthomo nĩ raini yakwa, na ndĩ gũkũ ndarĩ head teacher Gĩthũngũri Township Primary School, koguo no nguĩte mũrigo ũcio. No kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ nĩ tũrahunjia Jesu. Thiaga kũu guothe mbunge ndĩ mũhonoku, na ndirĩ ndarĩkia ũira wa Jesu atĩ nĩ ahonokanagia na agatũria. Mũiguaga andũ mathiĩ rũra nĩ magũithagia wakwa na mũrĩrĩrie, ndirĩ ndagũithia, ndirĩ ngaigua ndĩ na guoya. Nĩ tũkoragwo na program ya family na mũthuri wakwa ĩtagwo Beacon of Hope, na nĩ njũĩ bishop nĩ amĩroragĩra. Ngai amwĩke wega, na nĩ tũmwendete. God bless you so much. Thank you, thank you so much, Mayor.